Aya ti ateng'eri a mahenya, nĩ nditimũrano kanitha-inĩ. Kanitha-inĩ wa AIPCA kwa Mũrogi, nyita wega. O ta mũtugo etĩkia menyihĩtie na magacema makĩingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai. Merĩgĩrĩire ciama o gwata gũthara mĩoyo yao ta ũrĩa maandĩko moigĩte, ririkana mũthenya wa Thabatũ ũamũrage, magĩkaguo. Na tulikuwa tumekuja ibada ya kawaida hapa kanisa la AIPCA la NET. Ĩndĩ kĩrĩgĩrĩro kĩao gĩtinakinyanĩra, athari muoyo matũngio nguraro. Alafu kundi la watu likaja, wachungaji pamoja na mikora walikuwa wamebeba, wakakuja na kuanza kutuvamia na miti ya majembe. Handũ ha ũhoreru ũrĩa ũkoragwo kanitha-inĩ ũtukaine na thayũ, nyĩmbo cia kũgoca, o mũndũ oima kagũrũ wĩthare kũraihu na kanitha. Gĩtũmi kĩa nditimũrano ĩno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ikundi igĩrĩ, kĩmwe kĩranyita mbaru Bishop Peter Muiruri arĩ ta Bishop mũnene wa Diocese ya Nakuru East, na kĩngĩ gĩkĩnyita mbaru Bishop Naftali Thuku ta mũtongoria wa Diocese o ĩno. Methaĩte na matharaita manyoteire kũgera ngero na wanangi. Arĩa maranyita Muiruri mbaru kũrerĩkana mahithũkĩire etĩkia o rĩrĩ megũthiaga na mbere na igongona rĩrĩa rĩgũtongoragio nĩ Thuku. Hamwe na wanangĩku ũrĩa ũtabanirio, mondo ya mũhunjia ĩ hihi ĩrĩa ĩkuaga kĩrĩkanĩro ya mundio mwaki, o hamwe na mũhunjia ũmwe kwĩgwatĩra nguraro. Maabithaa a borithi matoima mekinyie kanitha-inĩ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ metwo, na ti igongona-inĩ megwĩkinyagia, nĩ nditimũrano-inĩ na ngahĩha cia etĩkia materetĩkanĩria na ũtongoria. Thutha wa borithi kũhoreria etĩkia, mũndũ ũmwe ũrĩa ũgũikĩtio ngono nĩageririe gwĩthara, no borithi mahĩkana nake na kũmũhaka moko. Mũhunjia Thuku nĩamenereirie Muiruri na kuga atĩ nĩehete gĩturwa na wabici atekũhũthĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Oho nĩamenereirie ũtongoria wa kanitha ũcio ũrĩa ũtongoragio nĩ Archbishop Amos Gabũthũ, akiuga nĩamũraga atongoria mũgarũ na wendi wa etĩkia. Kanisa sio mahali ya vita, lakini sasa unaona utawala huu kuja kutawaza watu ambao hawajui ni nani anatawazwa. Sisi wenyewe watu wa Nakuru hatumjui. Hiyo tumeona ni kinyume. Mwena-inĩ wake Muiruri nĩoigire atuirwo Bishop wa Nakuru kwetukira marũa ma tarĩki 19 mweri ũyũ mwaka-inĩ ũyũ. Mambo ambayo yametendeka ni mambo ambayo hatungeyafurahia na tungeyataka, na kwamba yatatatuliwa kulingana na kisheria katika kanisa letu. Naguo ũteti wanaingĩrio kanitha-inĩ, etĩkia ona ahunjia matikoragwo na ngũrani nene na atongoria a ũteti, na moimĩrĩra no ta maya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Simon Kibe.